Kura kwa Jack Anyango, Elijah Obwog, Benjamin Imbai na Brian Odur na njira ya kiriga gutumite tuohe thabari nginyagia mwena wa Kitengela kuria maratuika moreire na twakinya tugathi nginyagia kirabu-ini kiria kurerikana mareire na makenywa na haha turacemania na arugamiriri akio metereire maobitha a utwire wa maramari DCI aria maiguanire nao magire mbica cia CCTV iria cioirwo muthenya ucio. Mbere ya matuonetie mbica ona ithuĩ maramba gũtũthiũrũrũkia kĩrabu gĩkĩ gũtuonia ũrĩa gũtaikaragwo kuma kaunti ithano irutĩrwo watho wa biacara cia irabu na mĩkawa kũhingwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 na ũguo kuga nĩ marathũkirio rĩtwa atĩ andũ acio nĩ maikarire thĩ kĩrabu-inĩ kĩu. Na vile tulifuata CCTV yetu hatukuweza kuona, na tangu tufungiwe hatujaweza kuuza pombe kwa mtu yeyote. Ile kitu tunafanya hapa ni take away ya nyama choma na vyakula vingine. Lakini kwa kinywaji hatuuzi kinywaji kwa sasa. Kurerikanaga andu acio mokire kirabu-ini giki thaa 4 cia kiroko na gatagata-ini ga thaa 3 na ndagika 40 na thaa 5 no mundu umwe uroneka akiiga ngari muthemba ngurani na iria andu acio mari nayo akaingira na thutha wa ndagika nini akoima. Jana ndipo afisa wa upelelezi walipofika tuliwafungulia katika maktaba ya kamera zetu za CCTV, wakaangalia na pande yetu sisi hatujaona gari linaosemekana kwamba lilikuwa limeingia katika parking lot yetu. Lakini kwa sasa kitu yenye wanangoja kumalizia ni kwamba sisi hatujui nguo yenye wahusika walikuwa wamevaa, lakini wanakuja kumalizia tuwape chote wanazohitaji. Mathaa-inĩ ma thaa 10 nario kirabu gĩtiarĩ na ageni otiga ngari ciaigĩtwo nja na gũtirĩ ngari mũthemba wa Mark X ta ĩrĩa andũ acio marerikana marĩ nayo yaigĩtwo nja. Mita 500 kuma kirabu-inĩ gĩkĩ kĩa Enkare niho kĩrĩkanaga ngari ĩyo yonirwo muthenya ũmwe tu thutha wao kwaga. Thutha wa mũrũ wa nyina na Imbai gwikinya ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela na kwandĩkithia ndũmĩrĩri atĩ onire mũtambo-inĩ wa Facebook mũndũ andĩkĩte atĩ ngari ya mũrata wa mũrũ wa nyina ĩmwe na ucio. Lakini hatukuweza kuwaona, na vile askari walisema gari hilo lilivutwa kutoka kwa parking yetu. Security yetu, tuko na security 24 hours. Security yetu haikuweza kuona gari yote ilikuwa imevutwa na askari, na ndio kwa maana tumekuwa tukiwasiliana na maaskari wa hapa Kitengela. Turaingira ceceni ya borithi ya Kitengela kuria turakora ngari ino na namba cio ni KCQ 715C na kuringana na borithi ngari ino ndĩarĩ hinge mirango. Kuratuika thimo ciao ciahoreire itũra-inĩ rĩa Everest mwena wa Athi River gũkuhĩ na kuria umwe wao araikaraga. Thutha wakwa nĩ ngari muthemba wa Mark X iria yari na ana aya aria matirĩ maramenyeka kuria mangĩkorwo marĩ na kuohanio kwayo nĩ kuga atĩ ũthuthuria wayo nĩ wambĩrĩirie gũkũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela manyitanĩire na maobitha a ũtuĩria a DCI. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa na Wanjiku wa Kimani.